Ũyũ ũrĩ mwaka wa 13 kuma rĩrĩa mahenya maya manjĩrĩirie, rĩrĩ riuma rita rĩa mbere mahenya maya kwenyerwo mũharĩrĩria wamo Henry Wanyoike atarĩ kuo. Gũkĩrĩkana atĩ athiĩte icera-inĩ rĩa kĩwĩra bũrũri wa Germany. Ũmũthĩ ndarĩ kuo nĩ tondũ nĩ aragĩire na thabarĩ ya naihenya e bũrũri ũrĩa wa Germany nĩgetha athiĩ aranĩrie na sponsors aitũ nĩ tondũ twĩna project tũrenda kwambia gũkũ bũrũri-inĩ cia gũteithĩrĩria andũ matiganĩte. O rĩo mahenya ma arĩa marĩ mawathe matinakorwo kuo ihinda rĩrĩ kuona atĩ barabara ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩ hĩndĩ ĩrakwo, ũguo mĩhĩnga ĩrĩa ĩrĩ kuo ĩgĩtũma mage gũkuruhanio. Nĩ tũgĩaga na ihenya rĩa wheelchair no ũmũthĩ rĩtiuma kuo tondũ bara ĩyo nĩ ĩrathondekwo na tũgakiuga ũthiũ wa na mbere ũgĩũkaga tũtingĩkĩaga gwĩka maũndũ marĩa mangĩ, koguo tũke sacrifice. Ahotani magĩtugwo na mbeca baribari kũrĩa nao makeneire gũkorwo ihenya-inĩ rĩrĩ kuona nĩ rĩramateithĩrĩria kwĩharĩrĩria mahenya-inĩ mangĩ. Kwa ndagĩka iria twathiĩ nacio twateng'era kilomita 10 na ndagĩka 30, no ti ihenya rĩũru tondũ nĩ barabara na nĩ rami-inĩ, kuonania nĩ twĩkĩte mazoezi ma kũigana. Mimi nilifurahia hii mbio juu nilichukua number 1 for special athlete. Koguo gutie gukua ngoro ati tondu nduri wa caini wi munini tondu nye nindateng'erire kuma 1984 niguo ndateng'erire ita yakwa ya mbere kuthie ng'ambo murimo ndathire Spain. Mũhotani wa mahenya maya arũme nĩ Michael Njenga, naguo mwena-inĩ wa atumia nĩ Shaira Mbagũ, arĩa o mũndũ ekũinũkia kĩmanjĩka gĩa ciringi 15,000, nao namba 2 akĩinũkia ciringi 10,000 na namba 3 ciringi 8,000. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.